Hallelujah. Kalki taraga ameni. I love you. Acha atira go. Aule a. Tuli jo kiambiriria. Maandiko marauga o kiambiriria Ngai. Ucio no Ngai. Mudi ucio ni wo Ngai. Yeah? Hallelujah. Amen. Kalki taraga ameni uga ameni rorete kamera. Amina. Noka. Nitoka. Nitoka buzi. Wagirite. Ugikatie na ni mwathani ma. Uitite guoya. Matikune. Ni muda agio na miaka 48. Dakwira uko vyakeo. Ni na 52 na 48. Agikoro he mundu wirito, ni that fo. Ndukae kwerio ni mundu. Ule Pastor Bethi wa Shiro. Tamaka. Yeni haria ni Gomogo. Ni Gomogo Jathaini. Eni. Afaraine. Na ena 48. Ando amatenda kwa. Asa. Gukwo. Torite tohigura rutire cukuru. Ni 38 kana 48. Ndirigi no hingicithani. Ni wagirite haria college ya Bible school. No amenya ni githithi kiugaga muthuri. No Ngai ni mwega na Ngai ni mwihokeku. Maundu mangi maria matumaga andu mamenye kana mundu amenye hari undu Ngai aramwika kana ni aratwarana nake. Ni ruracemania na andu arataku kana aria maguthuire makiuga na miheho na mundu ucio ena riri wa Ngai. Oh my. Mutungatiri Bethi wina riri wa Ngai. Niguo amina. Mutungatiri Bethi ni umwe wa atungatiri kana aheani ohoro ria mwega wa Mwathani Jesu aguko mitambo-ini yandikio kiigaga. Na nije da gukuririkania wega muno tukiambiriria mitambo yandikio kiigaga. Mutungatiri Bethi niwe wale wa mbere uka kuheana ohoro guku. Mundu wa gatatu ekirite nguo ndune ya velvet. Ndikana uririkane. Hindo tuyagwo na gathimu na haria thutha ni Murika Muizi. Haria mahuti. Bruce Springs na haria thutha swimming pool-ini. Eni. Noranyita. So we are founder. Ni nyui ma founder a mitambo eno. Na no ndirikane ciugo iria waririe hindi iyo. O gutwathiriria maundu mega. Twambiriirie na ku thutha na gathimu heho-ini. Tuingatagwo. Twiragwo herai kuu. Kana nguere ya musaino ya maruni ya. Ni akiri o wekirite. Na ni ari ndijikanaga. Ndikikuigana ndwiru hindi no ni hindi ingi. Haya kuma hau umenye nitwathire Sahara West. Twathi Sahara West tuikara kuu muno. Mwathani agituteithia twaheana riũa muno. Turirwo ni mbura muno. Reka mwisho ni kuringana tukinyitana moko na haria thutha wa kioro. Tukira Ngai atuhe handu na Ngai atuhe handu haha ni ukurikana twari akomboria kamera ni ukurikana tugithi handu keheri-ini ringi kuhoya Ngai atuhe kamera agituhe kamera. Pastor Bethi arakorwo ena maundu aragerera mahana haria na arakorwo athiite kidogo na tondu ni mwici itani ndakenagira ugaciru ni arakaga nyumba ya Ngai kigongona o hindi araka kigongona kia Ngai. Shaitani akigua uru akithi gucomoka hau hake kanitha-ini ngari yake keringwo ni ngari ingi negithira no Pastor Bethi ndahutirio manigo tondu twakoretwo tukihoya muno na tugikirikanira na Bethi arikia shughuli ciake ciothe no egucoka mitambo-ini na nikio mutungatiri Bethi eguku na riu ni ariukaga ringi na ringi uguo andu aria manakorwo makihura thimu makiuragia kuria mutungatiri ari nioka na tondu nioka muririkane guku tugathagiriria Ngai tugane Ngai muthingu na Ngai mwihokeku na Ngai mumandu na ndakoragwo ahana mundu wathi na gutiri kindu kiega ta kugathiriria Ngai na Ngai witu ni atwikite wega muno tondu ni riria tuonete kambuni ciratunyitirira ri ni tuhotaga guthie gutwarithia mutambo uyu na mbere he kambuni iho itagwo Golden Ridgewell makoragwo haria Eden Plaza Kasarani next to Family Bank opposite Kasarani Police Station. Ndaguo guno ni wamenya ni ya tondu no kugithondekagirwo njuiri mathondekaga ni andu a wenjani barber shop ni mathondekaga nderu citu hair dressing makeups all types of nails pedicure na manicure itagwo facial kana facial na massage na body scrub na waxing. Namba ya thimu ni 07925463
2:21 aikorwo ina mwanake kana muiritu tia gwitikira ikare nyumba ciana nyingi ni ira ikaro gucita no ndo cireka na ni mahingite macukuru na no ukore ringi kwi mwana ungienda gwika kothi iyo me haria Kasarani nyumba itagwo Eden Plaza opposite Kasarani police station metagwo Golden Ridgewell na nguririo ona ngondo ni na bia cia kuriha kothi iyo hurira thimu ngutware tumakore tumere tutire na bia na ithu tukariha twamenya kothi no tuige mawira maitu riu mwanjie gutundai kana ngoro ti uguo ni turi hotaga kumuriha o wiki ciringi 500 nginya rira tukamenya kana nginya rira tukarikia na Ngai witu ni akumurathima mutungatiri tatugeithie riu ndamisi kuigwo gitatha toya ici ringi ndamisi kuigwo gitatha ni ngwendete muno mbuzi tundugu na ningenete ni Ngai gucokia na hinya munene muno amen ni ta turahitukiire mwaki umwe ndari kibari-ini we urari kibari-ini ureruhukira witware oi Ngai nani ni kugaragara rigwa re mwaki uria wakirio Shadira kana mecha kina Abednego na ni twakirio ni wakirio no wadigire o haha tu no hodatemirwo ni with screen so gari gathira we ugatigara gari githira ni igua nginya ihindi ria kuguti hindi riinikire ati mahindi manyu matikaineka uguo niguo baba njikire muthikiririe witu mutwiroreri na ndi haha njokete na hinya muingi muno na mbuzi thengi ni kuongiriria muthuri wa bata muno tundugu na ugakorwo ni unyitaga na njira ya mwanya kamenya reke ambia horere no ningikoretwo ngitungata ndikirite na ngamenya no ningikoretwo ngigitungata na ngamenya na ngamenya guku ni kwitarokite gukionithia my fans anyeroreria itu na acirika itu wa mbere tukaga haha tondu giki ni kigongona undu wa keri tukaga kwaria uhoro wa kigo kia Ngai kwi mundu wititwo ari uhoro wa bururi unabii ki no ni ndi haha ni tondu wa kiugo kia Ngai hinya ucio tumaga kugie na through kiugo mariko maigaga Ngai aririe kiugo akiuga ni kugie koguo ni tondu wa kiugo kiu nikio ndagiuka amen koguo Ngai arathimia etwiroreri itu na mwike o kuria guothe muri guku Kenya nja ya bururi muigwe ni mwageithio ni nie wanyu pastor Bethi wacege mundu muthare mwaki-ini no kahorio ni Ngai agacoka akaima ahana thahabu amen ucio ni pastor Bethi ujikaraga ndi mururu mo mariko ma Ngai mauga ngaumira ahana thahabu Ngai mira hana ta thahabu amen riuri ndiagiukana ni tukwenda twariria andu aya yako tumahe mugate eni wa baba no muthiri muzire wenda tugerere laini eno ati oguorio ni utonga ni utonga na mundu wothe wi oguorio ni ari munyaka munene muno wa muturire fata ni ukorwo no guorio ni kuri mundu we guorio wa gutwika muteti ni kuri mundu we guorio wa gutwika muhunjia ni kuri mundu we guorio wa gutwika mwana biashara ni kuri mundu we guorio wa kuma thina-ini mundu ucio gukurora guo mbuzi kunyona oguo ni ucorire ndagika uria guguteithia ihenya mundu ucio ni mundu mugi mundu we no guorio na gwenda kwaria hinya wa guorio tukirikiriria mwaka uyu witu uria Ngai twatwihokeire muno tukiruga mieri ino mweri uyu umwe tuthie mwaka wa 2025 ni gwenda andu manyite thabari ya mundu wina guorio gutire kundu atangiikara na gutire kindu kiega githino atagirwo kuria gutire nguo ya fata ionagwo guku thi atabatie gwikira kwihumba tondu mundu wina guorio ni mundu wina utonga amen mundu wina guorio ni mundu wina munyaka amen andu aingi mbuzi bitu mathinite kiroho na kimwiri tondu ni agaga guorio agithie kuhenio ri ndamenyaga tondu ni agire guorio
angigia no guorio ri mundu ucio ndangiheneka yes mundu we no guorio ri athiaga weru-ini na agatura na thayo mundu we no guorio ona angikoni kwa muthamaki ari na no kihingo etikiritio guikara mundu ucio ni tondu wa gukwe no guorio mundu ucio netikagirio aingire nyumba ya tha thiini ya muthamaki Oguo niguo ngwenda kwaria. Amen. Mundu we no guorio. Mundu we no guorio. O hothe ari o haria hothi ari kana thi kana iguru muno oguorio niguo ngiguturia. Amen. No guo niguo ngwenda buzi witu. Twariririe hinya ucio. Amen. Wo guorio. Yes. Mundu we no guorio. Amen. Maisha mari karaga na kuria atonyaga ona atari wa gutonya. Amen. O uguo tu. Fata ni ukorwo no guorio. Fata ni oguorio. Fata ni mundu we no. Ni ukana andu ni mekunyita kire ndira kuga. Ni megukunyita wega muno. Yes, in Jesus name. Amen. Amen. Cut. Ama ushike uongea naye. Tukiendeleaga tu. Si uta edit. No ayi meta yanyita. Taiti, tuthi na mbere. Leo ka edit. Leuri. Mundu we no guorio. Mundu we no guorio. Fata ni ukorwo no guorio thini waku. Gwe example. Nuna hahori. Nuna oguo wambiriirie nikyo keigaga. Nuna thafari ri utwaranite na uhoro waku wa gukorwo we studio. Na we host witu. Yes. And then we are guests. Yes. Like gwire. Yes. Nuna uhoro wa guturi haha. Yes. Ni uguorio. Ni uguorio. Ni uguorio wari ho. Ni uguorio uguturitie. Tondu ni ukoragwo na andu ingiri kire gitumaga uhote kumoria na mahote gukorwo makihunjia ri makiena ngano ciao ri magikwira ngakiki ri undu uria uguturitie haha ni uguorio. Ni uguorio. Na no watu magie no uguorio ngi. Yes. Wa kumenya ati ni uguorio. Ni uguorio. Yes. Na ndakwira atirire buzi mundu we no uguorio. Yes. Ona ngigirira ndwari-ini cio rari thiini wacio. Yes. Kana oguo ndirari na mutino. Yes. Ni tondu wa guorio. Amen. Uguorio wa Ngai. Yes. Gukoragwo ndi no guorio ati gomenti oguo thiite na bara oguo. Yes. No nyone kindu njari uhoro wakio. No nyende gutonya kwa muthamaki kwaria gwakwa no guorio. Hingurirwo ina itari muthomu. Niguo. Nikio ronire Ngai akihonokia. Nao mundu wa Ngai tutithie kiugo-ini kia Ngai na kwi andu ndenda umuthi thiini wa maandiko ma Ngai thiini wa kiambiriria Genesis mundu wakwa Genesis tuthi maandiko ma Ngai thiini wa Genesis na ni njui Ngai tune guturathima muthikiriria wakwa thiini wa ritwa Yesu Kristo. Amen. Kiambiriria cigana ungijika wega ni tuguthi kiambiriria kiugo kia Ngai thiini wa Genesis 12 kiambiriria 12 uguthoma muhari wa 10 gwonie mundu waimire thina-ini gwonie mundu waimire thina-ini ti tondu wa maundu mangi akigia no guorio wori angika. Amen. Muhari wa 10 tuikurukite ukienda ri ndugituthomere hote gutemera andu mohoro ni kiambiriria 12 namba cia maguru-ini na kirikaniro giki gitu twi nakio ni 16 ora kujira urakena ati Nenye de chigo kia Ngai. Tondu twi no guorio. Tondu no guorio. Amen. Tondu wo guorio. Andu amakanyita kire ndira kuga. Amen. Irauga atiriri. Naguo bururi ucio ukigia ng'aragu nake Abrahamu agiikuruka agithie Misiri agaikare kuo. Ni undu ng'aragu yari nene muno bururi ucio ari. 11 kauga atiriri. Naguo ikinya atiriria atigairie hanini akinye Misiri. Akira Sarai mutumia wake atiri riu ri ninjui ati we kirorerwa kia mundu wanja 12 kauga atiri na gukinya atiri andu a Misiri magakuona no katucoka 11 na gukinya atiri andu a Misiri magakuona ni makauga atiri ni makoiga atiriri uyu ni muka wa mundu uyu ni uria muthaka na ni makanjuraga nawe makuhonokie utigwo muoyo 13 kauga atiriri ta ni ukoiga ati wi mwari witu wi mwari witu kana we my sister yes ta bonyitirire hau yes kana ni kwagia ng'aragu ri
Mundu wangi ugwetwo Ibrahimu akigia na oguorio. Akimenya atiriri. Ningwenda kuma ng'aragu-ini ino. Na rihota igatiriri. Mundu wina oguorio ri. Ni ahotaga gwika maundu. Mundu wina oguorio ri. Ni agiaga no tonga. Mundu wina oguorio ri. Kiria giothe angienda kuria ri. No arie. Mundu wina oguorio ri. Kuria guothe angienda kuikara ri. No aikare. Koguo Ibrahimu akiuga atiriri. Ndi Kanani ri. Ndigukua ni ng'aragu. Mbuzi ri. Mundu wina oguorio ri. Ona ikure Kanani ri. Na ni kwagia ng'aragu ri. Na ni bururi wa kiraniro ri. Ni ambaga kwehera. Athia keethereo matho. Na ndathiaga na mwiri na thakame. Athiaga acorete. Na ndacoraga ni tondu wa ndungi. Acoraga tondu ena oguorio. Revelation. Ena oguorio. Akinya Misiri. Akira mutumia wake Sarai. Riu thikiriria kuma thaa ici nduri mutumia wakwa. Tondu thakoyo waku. Mahota kunjuraga nie. Matiguo nawe. Akimenya kira tiri mutumia wake reke tucore. Kuma thaa ici nduri mutumia wakwa. Hey my sister. Na tutinoka guku ni tondu wa ndungi. Tuoka niguo tume ng'aragu-ini ya Kanani. Ona ngikoni tugacoka Kanani ri. Tutigacoka uria twaimire. Tondu ng'aragu iria i Kanani ni guturaga. Koguo no wega tuthie Misiri. Tondu kuu kwina muthamaki ugwitwo Abimeleku. Amen. Na bururi ucio kwina honi. Ni tondu wa oguorio agicirangia. Na ihenya. Mundu wina oguorio ndangieterera hakue. Ni ecirangagia. Na ihenya. Mundu wina oguorio ndagaga option B. Mundu wina oguorio ndangihingirwo nyumba. Mundu wina oguorio ona ngingira embassy kwira ni tugutikaheanwo visa. Aingira kuni tondu wa kwaria. Anekerwo visa. Mundu wina oguorio ni andikagirwo maratathi magutwika citizen tondu miario yake ni tumaga hingurwo mirango. Mundu wina oguorio ehumbaga nguo iria arenda. Ndathiaga njaga. Na mundu wina oguorio nderutanagia akeheana. Athiana wara. Ni mundu mugi. Riu ni nyabukire. Njakiona riu ndukigeire no oguorio. Atiriri uyu ti mutumia wakwa. Ni my sister. Kwambanira ndagika ino. Kuma thaici. Wa moni. Wakengwira kuma thaici. Sister akwa. Wa moni. Fakaturi. Tuhune. Fatane murie muhune. Uthi na mbere ndungata yakwa. Tu 13. Tani akoiga ati wi mwari witu nigetha njikwo wega ni undu waku. Ona muoyo wakwa uhonoke ni undu waku. Na gugikinya atiri atiri Abrahamu akinyira Misiri andu akuo makiona ati mundu wanja ucio ni kirorerwa. Tucokere 13. Tani ukoiga ati wi mwari witu nigetha njikwo wega ni undu waku ona muoyo wakwa uhonoke ni undu waku. Na gugikinya atiri atiri Abrahamu akinyira Misiri andu akuo makiona ati mundu wanja ucio ni kirorerwa. Abonyitire habuzi. Ibrahimu ni acora. Na menya atiriri otre ndakwira ati mundu wina oguorio ndangikua ni ng'aragu. Akimenya twakinya Misiri ngwamba kwira mutumia wakwa tondu kwaria mane muthaka twambe twikane. Na riu ne njira ya gwetha riri indo iria cie Misiri niguo ni njira ya kugira indo iria ciothe cie Misiri tondu Ngai ni ahete Ibrahimu oguorio. Kanitha kana bururi ndungiturio ni maundu maingi no turirio ni oguorio. Kanitha nduturagio ni kindu kingi no turirio ni oguorio. Mucio ndungiturio ni kindu kingi. Possession iria wi thiini wayo ndingiturio ni kindu kingi otiga oguorio. Ukitha njira ya kweherera kiundu kiria gitutuaga atiriri wi mundu wa bata no ni gigucokagia thi. Ngai ni okaga kwe idea cia gukorwo muhingo kumeciria nginya mundu riwe kwina kanjira bethi twakinya hara nduri pastor. Niguo
Riu haria ni bururi ungi. No igwa we. Twakinya haria ndugecirie riu wakinya haria. Kora ciguo thi. Yes. Guo ndaihu. Handu tungithii uguo buzi. Ebindwo tuthie tuona raia cia kawaida. Niguo. No anyita. No nduneka uguo ni tondu wa ndungi andu maragio horo wa uria Ibrahimu erire Sara henanie. No ndiraria horo wa maheni. Ndiraria uguo uri we thiini wa mundu ucio. Uguo uri ni gwiciria makiria. Ugakorwo you are thinking beyond. Yes. You see? Meciria mana ihenya. Meciria mana ihenya maihuritwo ni uteithio. Yes. Okay? Uguo. Tuthi na mbere ndungata yakwa tuthi ihenya. Ikauga atiriri. Tutirathoma niturathoma 15 na onene ya Firauni makimuona makimugathiriria hari Firauni nake mundu wanja ucio agitwarwo nyumba ya Firauni nake Firauni agika Abrahamu wega ni undu wake agikigia na mburi igwe ugurio no hatuma kwanjie kugia mundu uma na ngaragu mundu uma muthirire mundu ukinyete muico ni tondu wa gwiciria gwake ri ambia gutungwo na indo akinya Misiri mundu uyu ambia gutungwo na indo wa mbere mutumia wake amba oywo tondu we my sister ni indo njega muthamaki ni amuona uguo muthamaki ni amuona na iga rene higa rio riake reke nyambe ndirie ndigira handu rekarombo iyo wake ni ngetheire gwatuka nwanyita nake Ibrahimu uko gombo cia muthamaki ri ciambia kuingira gicego muru wa nyina na muiki ucio ni ono kindu ni anengerwo mburi muthi na mbere na ng'ombe na ndigiri cia njamba igwe na ndungata cia arume na airitu mundu ucio ni ambia kugia tonga no ndanagio tonga ni tondu wa ndungi ni ugurio agia no tonga hau ambia kwigwatira indo cia Misiri indo cia kwa muthamaki tondu ni ambire kuga atiriri ngeingira bururi uri wa Kanani ri wa Misiri ri tondu ndaima gwitu Kanani ng'aragu ri kindu ngwamba gwika mutumia no okunguciriria ni amenya no okunguciriria indo ciothe iria akiamba kucora na kugia no nguorio mundu yakimenya atiriri thina wa Kanani ng'aragu iria i Kanani ndikunjuraga andu aingi gatagati-ini gaitu ni kuri andu mamenyete hari na indo cie kundu no thina ndungiamba gucikinyira utai no guorio ni ihoya riakwa muthenya wa muthi kugie na andu mena guorio wa kumenya ni kwina indo cie Misiri na no ndicigie nacio buzi kwina mundu wina indo ciaku kwina mundu wina kirathimo giaku no ungigia no guorio wori gucitiguthie ugite ni mutumia wakwa tuwiganithie hau nigukite na mutumia wakwa ni okire ageithanie twendungata cia Ngai tumete asa mundu ya menyire ikeingira bururi wa Misiri gwetua mundu oro uguo hallelujah niguo ngiena indo iria ciothe ndirenda mandiko mariga atiriri gugiathanwo ti Ibrahimu ureti mundu wina uguo tiwe wetagia ni gwitirio mundu wina uguorio tiwe hoyaga ni kuhewa heagwo hallelujah akinengerwo au no turi akinengerwo mburi na ng'ombe na ndigiri ndigiri ciarĩ cia njamba igwe na ndungata cia arume na cia airitu na ndigiri cia anga ona ngamĩra ahokerwo arafu 17 kauga atiriri nake Jehova akihũra Firauni ona muciĩ wake na mĩmituko mĩnene nĩ ũndũ wa Sarai muka wa Abrahamu nake Firauni agĩta Abrahamu akĩmũria atĩrĩ nĩ atĩa wanjĩka nĩkĩ kĩagiririe ũnjĩre atĩ nĩ mũkaguo rĩu thikĩrĩria mũndũ wĩna guorio rĩ akinya kũgĩa kĩrĩa gĩgũtũmĩte agĩe ng'aragu rĩ Ngai ambagia kũruta wĩra wake rĩu nĩ kwambia confuse andũ acio haha mandĩko mariga atĩrĩrĩ akinya kũu mutumia wake atanekwo ũru yani mandĩko reke atari mwĩhie atonanĩtwo nake Ngai agĩũka arĩ we reke ngĩkwĩre thĩinĩ witũ kwĩ andũ mekũgĩa indo onawe ũtarehoere wa kũrĩa cikuma
ni kuri njira cikuhinguka matanambia gugutweria matanambia gugwika oru Ngai aharoroke tondu Ngai akuhe ogurio ahanyukaga na metoke kurugama na mbuto ciake matana kinya gukuria ngakingari urautire ku mugundo cio urautire ku angakimbeca cio urautire ku agoka tondu wambire gukuonia njira ya kuria guthie mundu waihurwo ni ogurio mariko mariga atiriri Ngai akimahura akimahura na ironda gukigia kigagayo bururi ucio makiuria atiri thina uyu uraimako mitoko minene thina uyu waimako reke ngwire mbuzi gwakuro kwina mundu wina ogurio utongoria wina guthiine waku nduri na gwi moko-ini maku wina andu angi we kire wina kio ri utongo ucio wi thiine waku urabatara mbethi wina indo urabatara mbethi wina migunda urabatara mbethi urabatara mutumia urabatara mbethi mundu wina indo no ndarahota gucikara nacio Jehova kuhingurire murango ucio we mwenyewe otonye otonya wakinya bururi ucio wambie gwika maundu maria matekagwo ni andu a kawaida maundu maria mena ogurio maundu maria mehitho-ini indo cikambia guka ndigiri na ng'ombe na mburi ona arĩithi acio ona ningi ukanenehio ciakinya moko-ini ri mandiko maraiga atiriri Ngai akiharũrũkia mbara akiambia gwika ũru mandiko ma Ngai tukirĩkĩrĩria mekuga atia marauga atiri 20 na niyo ya muico nake Firaũni agiatha andu ake akimera uria megwika Abrahamu nao makimumagaria mena muka ucio wake na indo ciothe iria mari nacio ndatunyirwo indo yani athie ena muka watho ni atiriri hindire mundu ena ogurio mbuzi wa mbere utike ndo tunyagwo kuma hau ukanengerwo nyita mutumia waku ne twiga gutu sister yaku riu uti mundu gakuhutia reke ngwire agatagati-ini gaitu kwendu matura mamakaga ni arogi noragani no umenye kwariko Misiri kwariko kuria kwariko ni bara-ini no kombo na kuherithio no mundu wina ogurio aingiraga thiini wa bara icio na akaimana no tonga omothe kwi mundu Ngai witu egutuma aingire kundu gutari kwaingirwo kundu gutari yani kundu kwi ogwati kundu nginya andu metigagira kuingira no waingira kuo okuwe indo ciacio na hinya na wathani waku uria kuhete wogurio undu ucio woka moko-ini maku ri andu acio othe mambagia kurania twagwikaje mundu uyu tumuingate nyeke tumuhore tutanakua tutikare thina ringi tumuhore na ndagetio kindu mariko maraiga atiri agithie na indo muka wake na indo iria ciothe agicoka bururi uria wari na ng'aragu ritwa ria ngirogocwo kuma riu ri Ngai witu ri arweka andu ake wega tondu umuthi ni ngwenda kwira atiriri kindu giothe ungienda kugia okorwo kindu giguteithia andu nginya bururi ucio ri reke ngwire bururi ucio ri guikara kuo ni raithi muno bururi ucio ri gutongera kuo ni raithi muno ugicoka Kenya ugacoka na indo ndugicoka moko matheri ndugicoka ukiuga ndatunyirwo mutumia ndatunyirwo muthuri aca mucokaga mwi kindu giki haleluya ngirikiriria Mathayo 16 ndĩraria ũhoro wa oguorio Ngai angĩkũhe oguorio Jesu Kristo angĩkũhe oguorio maũndũ marĩa wonaga mena andu angi no matuike maku Matthew 16 Mathayo ni 16 muhari wa 15 nginya ha 19 irauga atiriri muhari wa 10 amen muhari wa 15 urauga atiriri nake akimoria inyuĩ na inyuĩ mugaga niĩ nĩ niũ nake Simoni Petero akimucokeria akimwira atiri we niwe Kristo mũrũ wa Ngai Simoni Petero ũrĩa wĩ muoyo akimuria akimucokeria we niwe Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo tuthina mbere 17 ikauga atiriri nake Jesũ akimucokeria akimwira gukenarĩ niwe Simeoni mũrũ wa Jona nĩ ũndũ ti mũndũ wina mwĩrĩ na thakame ukuguũrĩirie ũguo no nĩ awa ũrĩa wĩ igũrũ ti mũndũ
wina mwiri na thakame ukuguririe ucio ni uguorio. Amen. Simeoni Petro Yes. akigia na uguorio. Yes. Na ni tondu wa uguo ri Simeoni Petro kuma hau. Yes. Kuma hau mundu wari mutegi wa thamaki, mundu waturaga heho-ini na ruhuho-ini, mundu waturaga tekirite nguo ciothe. Kuma hau maandiko matheru maraiga ati nguo ni uhoro wa utonga wa uguorio. Marauga atiriri na 16 nake Simeoni akimucokeria akimwira atiri we niwe Kristo muru wa Ngai uria wi muoyo. Nake Jesu akimucokeria akimwira ukenari niwe Simeoni muru wa Jona ni undu ti mundu wina mwiri na thakame ukuguuririo uguo no ni awa uria wi iguru. Itini kauga mwirira riu athikiriria itini kiwa atiriri na nie ngukwira atiriri we niwe Petro ona iguru ria ndumba ya ihiga ona iguru ria kure riri iguru ria ihiga riri ni ngaka kanitha wakwa ona ihingo ciakwa ngoma itikautoria ni ngakuhe ihinguro cia uthamaki wa iguru na kiria giothe ukoha guku thi ni gikohwo iguru na kiria giothe ukoha reka tucokere 19 ni ngakuhe rina chamai ni ngakuhe ihinguro cia uthamaki wa iguru na kiria giothe ukoha guku thi ni gikohwo iguru na kiria giothe ukohora guku thi ni gikohorwo iguru. Hindi iyo agikania arutwo ake matikae kwira mundu ona umwe. Mundu uyu ndane kanitha ndunakwo iguru riake ni tondu ni ahunjia. Aca ti tondu ni aina, ti tondu ni atega thamaki. Kwaria tu gukurana kuguuririo tu Jesu Kristo akimwira na mundu uyu ni Petro na undu riu kuma riu ni ndagucenjia nduri mutegi wa thamaki ni ndagutua mutegi wa andu na to mutegi wa andu ni ndakwira uthe rwa gwikaraga githinjiro-ini riu ndugacoka gwikira kinyatha riu nuthu urihumbaga nguo ng'ima ukekira ta uguo ukehumba kora ukarirwo makindu ukarirwo macuka ukahurwo na gatambaya ta gakambuzi ukaheo tumaĩ twa ndimo kuma riu ndaguthamia nduririaga thamaki cia guthie kwendia nduririaga mihothi na icunje cia 10 na agicoka akirwo atiriri ni ndakuhe macabi ma kuhinguraga ona kuhingaga kuma umuthi andu a Ngai tungigia guorio wa muturiri uyu Kristo ratwira atiriri ni tondu tu woguo ngamuhe macabi ngatuma mwendwo ngatuma muheagwo na kuma thaa ici mugathamia hingo-ini cia heho mukathamia hingo-ini cia ng'aragu mukaima ng'aragu-ini cia Kanani mukaingira. Amen. Mukambia gutonga reke ngwire hinya wa honanio hinya wa kurathima we uguorio-ini kiugo giki no tugithoma tanovo niguo no riri twage uguorio tugagitaura ni kwenda gukwira mbuzi kuma umuthi ambia kuhoya Ngai uguorio uriingiraga uguo na family yaku kundu mukaima na indo uriingiraga uguo na family yaku kundu Ngai ni tondu wa maundu maria oragia mundu ugacokia ta Simeoni Petro agakwira kumba riu mbuzi ni ndeheria kiundu kiria wikaine nakio kuma thaa ici ni ndaka kanitha iguru riaku na hingo ciakwa ngoma zikawoinainia ni kuria andu thaa ici mena kirathimo no mena mirimo yakwa ngoma ni kuria andu thaa ici marikara nyumba njega no mena ruo rwakwa ngoma tondu he undu umwe Kristo etagirira agie na uguorio ai atiriri kinya hingo ciakwa ngoma. Amen. Sitikawinainia wiciria atiriri mundu wina uguorio ri ni hinya uriku uyu akoragwo ahetwo mundu wina uguorio ri ni kigi gia bata Ngai akoragwo kithe thiini wake ta imagine mundu urarara ruwi-ini agitega thamaki na heho na tiguthoma aca. Tindigiria ga diploma heho aca uguorio ni uguorio tu
just oguorio na kile giothe akoha guku thi riu kuma hau ngai mutwa murathimani na murumani riu kuma tha ici gutire kwenyenyeka oha ni ohora na ni oguo acokerwa atiriri riu kinya macabi ndakunengera ikagia macabi mehu wona mbuzi uhingurire wona bethi okorwo ni mutina na igitega funga ekegwire wona mirogi uguo kihiuko uguo kamuya nini wewe toa kitambulisho kana wingire we uguo rugo ndakwira macenjeria kihiuko uguo mena mutungatiri kiongo mwathie ko inywe tena nini kaindo muhingurire tu tondu kinya ni wahirwo macabi makuga yes or no. Imagine Mungu anakupatia authority akakuhe hinya na wathani iguru ria mundu mundu ungi umbitwo na mwene na thakame ngai agakuhe ogurio wake ngai agakuhe rutha rwake kuma tha icire kenge kwire thino ni tuhetwo hinya na wathani undu ni atiriri oguorio wagia na oguorio wohage na wohorage urathimage kuma tha ici ni kwenda kuingiria andu kamutaratara-ini gaka ndagika imwe oguorio ni ukaga no kwe andu matoe kuhuthira haria Simeon Petro erirwo na kuma tha ici riu weherio no guthaga mathamaki ha gwati ndokinje to tukumugibo kindakaragira utari uratega onaki ngoka kaguteithia undirio karuiru tusema ni githinjiro atiri undu ungi warutwo handu ni ngai riu ambia kuhuthira guuri ucio wamenya mbuzi wekaga niguo wekaga wega huthira uguorio ucio na kuma tha ici rekei tutwike andu a uguorio na twamenya twina uguorio uhuthira kanya kawega amen. Misiri tiguo mundu Ibrahim aturire acha kuga ni aheo mburi ni aheo ngamira ni aheo ndurume ni aheo ni aheo ndaregeire umirire nake tondu athiete anine ngaragu na kuma hau Ibrahim he maundu maria ekire niguo arie nginya na indo mbeca mane na indo icio hau nio kiari kiambiriria giotonga kiambiriirie hau indo cia kwene go cia kwa Firauni indo cia Misiri nicio ciatongirie mundu Ibrahim indo cia kwene mirango ingi amen hinyonge amen wenda wega kuma tha ici ona ningi arataku aria makurigiceirie ndugethe mburi guku hakiri mena guorio oko ni muhunjia wina guorio oko ni mutumia no guorio tondu gika mutumia utai no guorio ta Sara ari no guorio ni kirathie atoro bedroom akirete ko ni guku ni umenye ndi murenda urangana niki uguo niguo wikaga nyanika guku na ni kwira status ine ngana niki tiri mutumia wa kuri oteithio-ini sisi kwa ndoa wewe ni sister yangu ule mdogo wewe ni my sister ule mdogo you see andu ingi mathiite maburi manaja ni ndo ariri twakinya kwa tuthie mutumia embassy tutire uguo twakinya murimo agire twekio hiki tuheo marata ni tatujuani tena socio hini ni uguorio ati kwenda acha ni uguorio let me tell you mesile maana ihenya kuma tha ici reke ngikwire mirango engi na andu ingi matete kirathimo tondu matino uguorio mwana indo cia kwa Misiri kwandu mahoya ngai cia mbari by the way naguo Ibrahim tondu ari wa ngai kunari na ni oire indo icio na ndoe Misiri ni kwahoya ngai cia mbari sasa acenjia mucire waku ucoke umenyo uguorio na uguo irathime nikio kiigaga amen mutuge no tugi wake amen na ni njoi kuna kuma tha ici amen andu aria mekwenda andu aria mena uguorio amen hata pastor Ben amen andu moe kuhoya ngai no uguorio amen andu moe gwita ngai no uguorio andu moe kuhoya no uguorio andu moe kuhuja no uguorio andu moe kuya na platform let me tell you this platform koro ti uguorio amen ino ngire ho koguo utawira ngata ngai amen thini wa ritwa Yesu Kristo amen amina reke homo kicira amen ngai to kurathime muno na kuongerere uguorio ndaririkana mami witũ akihoya riria tuhoyagira augaga atiriri mwathani ndahoera ciana ici uguorio uria wa ma
wachokia na thutha kundu kunene ndunamenya ucio ni maitu kundu kunene no ndunamenya yes cio ni cigo cia bata muno mutungatiri bethi no ndo ingi kuhoya ukaga kaingi niguo tugokaga na mugate wao muthenya na Ngai witu akurathime muno asante ni kindu kiria ingienda utige namba yaku ya thimu niguo ni undu wa mundu ungienda kugia na uguuri ungi yes no gurio wikuo na wiho yes withini wakwa amen andu aya ku ningwenda kumacokeria ngatho buzi tukirikiriria ni kirathimo kinene muno na kuroma me haha na ni matwiroragira makinya 200-300-5 ini ona 10,000 kindu ona 20 kindu aki asante sana ya murathime mo ina mbere gutunyitirira kunyitirira buzi kunyitirira magongona maitu ure othe tukoka tumuhoye haha twende itahujianyu ahuje mena ogurio in Jesus name kwina namba yakwa ngikwiragira kanitha hari ori niguo obvious no kanitha witu ni twakiumire kuri makiwite na ndei wa merethera hari ni hari jathaini ngomongo riu ri kanitha witu wi hari Northern Bypass tugaga ino fare ino yothe kuma bypass ino ni Northern Bypass hari ya jathaini kanitha witu wi hari jathaini kana hau tene hetagwo ngomongo hari hakwina maroroi twi hau hari marori ma muthaka hau mari kanitha witu wi fara ningi ungikirigwo ri ni tukoragwo ku muthenya wa Wednesday huduma ya 1-on-1 yes maundu maku twagutariria oko ni ihoya oko ni maundu maku renda mohorwo oko ni undu guthinitie ndiho ni tondu waku itikira kuhura na beno ningi muthenya wa Sunday tukoragwo ku service na tukambiriria service ito thaigire o ginya 7:30 karibuni sana kaitha witu witagwo Shiloh Mountain of Prayers hari ngomongo jathaini hura na beno 0721 714 272 0721 714 272 Beth Morugi Shege yes ama Pastor Beth Washege yes thank you so much Ngai witu akurathime asante na wike maundu mega amen ni ndaigua wega na ngoro yakwa na meciria makwa na merirĩria makwa ni kugia na uguri uria wa ma niguo ni tondu Ngai ni woheanaga uguri tondu wagia na uguri uria wa ma niguo ni gutonga uratonga hatinero kurwara kana guthina kana gukua ni gutonga uratonga Ngai akuhe uguri uria wa ma namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 na ndukariganirwo mitambo ya nikio kiigaga ni turugamirirwo ni kambuni ya Golden Ridge Well na meharia Eden Plaza Kasarani next to Family Bank opposite Kasarani Police Station ni marafundithia kothi ta hair dressing mena maundu mainyuthi ni mometago barber shop makeup all types of nails pedicure na manicure facial na massage na body scrub na waxing na namba ya thimu ni 07-925-4622 alafu mwisho ukandika emwe na Ngai witu akurathime muno asanteni shalom amen